thutha wa aruti a wĩra kambuni-inĩ cia mahũa gũkorwo moretwo nĩ mawĩra mao kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19, aingĩ aya mahũgũkĩire ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho iria-inĩ rĩa Naivasha na gũcũngĩrĩrio ũgwati mũnene kũrĩ ategi a thamaki arĩa marĩ na marũa ma kũruta wĩra ũcio. Rĩu mũbango wa thirikari wa kwandĩka maabitha borithi a kuma rũhonge rwa kũramata mihang'o iria-inĩ na kũmatwara iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ ũndũ wa gũkenererwo nĩ ategi a thamaki mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ũtegi ũyũ, oro hamwe na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciongererekete na gĩkĩro mwena ũcio. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie Professor Fred Sigor ũrĩa ũratongoririe mũngũrũrio iria-inĩ rĩa Naivasha, augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhotomia waganu iria-inĩ na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũtegi wa thamaki. Postcard services is one of the newest parastatals we have in the country, and so it is in the stages where it is identifying the areas they will be operating. And very soon we will discuss, we will be discussing with them so that at least they are able also to take care of such environments where we have a lot of water bodies, especially the lakes. I know most of it is, most of the activity is based on the coast, but because of the expertise, we will be able to liaise with the service so that we see how they can also be useful in Lake Naivasha, Lake Nakuru, Lake Victoria and other places. Oho nĩ augĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nguo iria ciũrĩire iria-inĩ rĩu kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura, na kũria aikari gwĩthema gwĩkinyia hakuhĩ na iria rĩu nĩguo kũhukia ikuũ iria cionekete, iria rĩu ikinyĩtie andũ 6 arĩa moragĩtwo nĩ nguo icio. Tracks of hippos has been enhanced for the past 3 months. I am told that this has been has come about because of the fact that humans or human beings have gone closer to the lakes, particularly the fishing folk. February and now, we've lost 6 people who have died, and also quite a number of them have gotten injuries. Munini wa County Commissioner wa Naivasha Mathioya Mbogo nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo na kuga ategi a thamaki arĩa maretĩkĩragio gũtega no arĩa marĩkoragwo na marũa ma wĩra ũcio. We have ensured that all the boats which used to be used for ferrying to tourists around within the waters, all of them have been put on hold, and we have seen them to be put outside the lake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta wa Nyuthe.